Mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka-inĩ wa 2015 nĩrĩo mũtino ũyũ wahanĩkire gĩcigo-inĩ kĩa Limuru barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Mũhunjia wĩ gatũ James Ng'ang'a wa kanitha wa Neno Evangelism Center akĩrĩkana nĩwe watwarithagia ngari ĩrĩa yacũngĩrĩirie mũtino ũcio. Hĩndĩ ĩyo Masinjeri arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 31 agĩkua hau na mũthuriwe agĩtigwo na wonje wa magũrũ. Cira ũyũ ũgĩthiaga na mbere kũrĩ na mũndũ weyumĩririe na akiuga nĩwe watwarithagia ngari ĩyo hĩndĩ ya mũtino ũcio. Jaji ũyũ rĩ no weheririe mũndũ ũrĩa waiga Simon Kuria no wamweheririe rĩrĩa okĩte ekĩrĩte kĩnyamũ ngingo akaiga nĩwe wagũthanire na ngari ĩyo. Na mũhoro ũcio wari ũgũgĩtuĩka tiwe nĩ Ng'ang'a. Rĩu ningĩ araiga ti Ng'ang'a nĩkĩ? Mĩaka ĩtatũ thutha ũcio Jaji Godfrey Oduor arateanĩria cira ũyũ akiuga gũtiarĩ na ũira mũiganu wa kuonania Ng'ang'a nĩwe watwarithagia ngari ĩyo, ũndũ ũrĩa ũratigire Akenya aingĩ na kĩmako. Tondũ ngari ndĩarĩ ũguo automatic ĩthiĩ bara ĩtarĩ na mũndũ. Ngari no mũhaka ĩkorwo yarĩ na mũndũ. Ndũgĩtũrutĩre mũndũ ũrĩa watwarithagia ngari athitwarĩwe. Maroiga nĩ makoretwo makiamũkĩra ageni ona gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kũmahinyĩrĩria magĩe na gĩikaro kũgeria gwetha kĩhonia gĩa cira ũyũ. Koguo ndirenda mũndũ ũngĩ rĩu ambĩrĩria gũthĩnia ũrĩa megũka tũhoe tondũ nĩ kwahoirwo hĩndĩ ĩyo na ithuĩ nĩ tũhoete na tũgeta Ngai. Thutha wa makaya kuma kũrĩ mũingĩ, thirikari ĩranĩrĩra cira ũyũ no nginyagia ũcokio riko makiuga kũrarĩ na ũira mũiganu wa kuonania Ng'ang'a arĩ na mahĩtia, ũndũ ũrĩa ũcokeirie andũ a nyũmba ya Mercy mwĩhoko. Ũngĩcokio apilo Ngai nĩ ekũruta wĩra nĩgetha nake Matiang'i nĩ augire nĩ ũhoro ũcio ũcokerwo, tũrakĩona Ngai nĩ egũtũrutĩra wĩra mwega wa gũcokia cira ũcio nĩgetha ũthiĩ na mbere. Rĩu maitho mothe marorereirio igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko kuona ũrĩa cira ũyũ ũgũtwarithio na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.